Asante sana mheshimiwa, sababu akiaria hindi ya uheani wa basari thukuru-ini wa secondary wa Naibor, mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Lekorere ni athigathitie atumia kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũingĩ harĩ kũrora mĩtugo ya ciana ciao cia airĩtu nĩguo kũrigĩrĩria o kuoha nda marĩ thukuru. Mimi najua nyinyi mnapenda tu kulaumu hao wanaume. Sisi kama kina mama tumefika. Na hiyo si kazi ya wanaume kuhakikisha watoto wako sawa, ni baba zao, lakini jukumu kubwa ni wewe kama mama. Tuongee na hao wasichana, tuwashawishi, tuwafuate shuleni tujue wanaendelea aje. Si kila siku unakaa tu mpaka unaona siku moja mtoto amevaa skati ya shule karibu inapasuka mtoto akona mimba. ni kũrũmĩrĩra kuongereka kwa namba ya airĩtu arĩa maratigania mathomo thutha wa kuoha nda gĩcigo-inĩ kĩu. Oho Lekorere ni endekithĩtie gũikio ngono kwa aciari arĩa marahikithia ciana ciao irĩ thukuru, akiuga mũtugo ũyũ ni ũtheremete mũno. Hii watoto wa shule wa kupata mimba, action should be taken. Na mpaka ile siku tutafunga watu kiasi hapa, ndio watajua wakiona mtoto ya shule unafunga suruali na mishipi 3. Kwa sababu sheria inasema hivyo. Hii si maneno ya kuja kupembelezana hapa ati mtoto amewekwa mimba tunaenda tunaongea hapo nyuma sijui kiwazee tunatoa faini ya shilingi 20,000 kwani tumekuwa biashara ya kuuza watoto. Ciĩgiĩ ngukumio, Lekorere na mũrunawe Kĩtwa Rũgũrũ nĩ morĩtie arĩa mekũnyitikana na mahĩtia ma ungumania mathing'ĩrĩrio gũcokia mbeca iria maugumanĩtie nĩguo cierekerio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Ningĩ nĩ magathĩrĩirie rĩathana rĩa president rĩa kũratha na kũraga aici cia mahiũ, akiuga nĩ rũgũcokia thayũ kaunti-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.